Hatutaki. Mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩhi na ũngania wa igoti ũndũ ũmwe na kũgatithio kwa marũa ma biacara Limuru ũkwanjĩrĩirie o wega nginya rĩrĩa mbatũni ya nyanake yumũrũrũkire na gũthararia mũcemanio ũyũ. Nyanake ici itharĩkĩire arĩa mauma mũcemanio na kũmaitĩrĩria ũiro na maĩ ma gĩko gũkũ arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ arĩa nĩ hamwe na CEC wa Kĩgĩna na ma MCA amwe onao mekora hatĩka-inĩ ĩno ona gũtuĩka megũkĩte matarĩete. Kũringana na athagani a mũcemanio ũyũ marekũĩra nyanake ici gũtũmĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ma MCA arĩa manyitaga ngavana wa Kiambu Kimani wa Matangi mbaru na arĩa matarenda ndeto ya ũngania wa igoti na ũrĩhi wa marũa maya warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Tukihitukia finance bill na twina ma MCA mamwe to ndiarĩ ndĩ wiki nĩ twaugire na tũkĩregana na matua mamwe marĩ finance bill-inĩ. Ngahĩha-inĩ ici nĩho andĩki a mohoro kuma kaunti ya Kiambu onao mahobanĩirio nĩ nyanake ici na kũrumio mbara ũndũ ũmwe na gũthambio na ũiro mũhũthĩre kũrĩa mwandĩki ũmwe wa ceceni ya NTV Abraham Gatheca aguraririo na kamera yake gũthũkangio gũkũ kamera ya mwandĩki wa KTN ĩgĩtharwo nayo. Moya kamera yakwa mamĩthũkangia na mabora kamera ya mwenzangu wa KTN. Niho tuhithũkĩirwo nĩ anake mauma na sewage na makorwo ĩtukanĩtio na wĩiro. Obithaa a thirikari ya kaunti makorirwo na ihinda iritũ kũhoreria ahũri biacara aya na kũmaiguithia na kwa ihinda magĩikanio na kũgirio kwaria. Nakuuliza swali moja, swali moja bwana. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated. Exist a court order somewhere yenye imesimamisha the county government of Kiambu from collecting revenues and levies until 5th of June 2025. Na ngorwo he mundu wina issue ri, normally uria MC ekaga ri, oya petition iyo akarehe bunge, tucoke drawing board ini turanie ati niki kirahinyiriria andu, niki kina thina. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariuki. Wewe toka hapa, wewe wa biashara.